kirathima mundu mwe wa nyumba ĩno ya mami witũ nigetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonanagĩrĩrio. Wĩ mwega mũrata wakwa, njĩtagwo Loise niĩ o hamwe na aini wenzangu ndoka kũmũhoya ũteithio wa baba witũ arwarĩte na bill ĩgakinya milioni 5. Nĩ njũĩ milioni 5 no cionekeire nyingĩ maitho-inĩ ma mũndũ, no tũrĩ ngwatanĩro tũtongoretio nĩ Ngai, mbeca icio nĩ cikuoneka. Tũma ũteithio waku kũrĩ pay bill number ĩno 46 46 46 1 na nĩ ngũcokera. Tũma ũteithio waku kũrĩ pay bill ĩno 46 46 46 1. Tũma kĩndũ na wona ya gwĩtia account uwekĩre rĩtwa rĩaku nayo ĩkũruta rĩtwa rĩa David Githuku Medical Fund. Ĩni mũkundania wa tũmaĩ nake no agakundio. Ndũmĩrĩri ĩno rĩ mĩcĩe ĩkinyĩre mũndũ ũngĩ na ndĩna ma Ngai nĩekũmũrathima. God bless. Mũnjũri guoko nawe no ũgakũnjũrĩrwo mũkundania maĩ ndĩkwota kundĩtio ũngĩkathĩa hatĩka-inĩ ndũkanage mũkũhatũri kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumaga na mĩena yothe kĩrathimo kĩa Ngai gĩkumaga na mĩena yothe. Ndĩrakũhe na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre gũtarwo ho tũgĩsupport baba wa Loise ũrĩa ũkomete thibitarĩ nena biru nene mũno ana tũrathima ona wĩtĩkĩra kũmũrathima.